Makĩria ya andũ 100 kuma matũũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya mareyumĩrĩtie kwamũkĩra itĩ ciĩna magũrũ cia kũmahũthĩria mĩthiĩre yao kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe kĩũĩkaine ta Goal Setters. Wa mbere nĩ ngwenda kũmaririkania atĩ ndindĩko nĩ ĩrĩ magũrũ na koguo rĩrĩa rĩothe mwetwo handũ harĩa mũngĩonera ũteithio, ĩtĩkĩrai ona inyuĩ kũnyita itemi rĩrĩa inini mũngĩhota rĩa gwĩkinyia hau. Mũndũ ndagacoke kũhitha mũndũ, mũndũ aumagĩrie tondũ rĩu rĩu niĩ ndateithĩka nĩ ũndũ wa kwĩyumĩria, maũndũ mothe mekĩkaga harĩ wendi wa Ngai, koguo matikanamake. Amwe a andũ arĩa maratugagwo na itĩ ici ti gũciarwo maciarirwo na wathe ĩndĩ nĩ ũndũ wa makorire marĩ agima na maugĩte watũmire ũtũũro wao ũcenjie na ũritũhe makĩria. Wa magũrũ ndagĩire ndarwara mũrimũ wa cukari, ngĩrwara 1916 2016 ngĩrengwo kũgũrũ kũmwe, 2020 ngĩrengwo kũgũrũ kũrĩa kũngĩ. Ĩ matigethera mũndũ no eke maũndũ maingĩ mũno, ta rĩu niĩ ndĩ mũrĩithia mũnene wa ng'ombe, koguo mũndũ ndakenehũthie. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa wathe abataraga ũbacĩrĩri mũnene kuma kũrĩ andũ a nyũmba yake arĩa nao matarĩirie thabarĩ ya kũmatungata ndĩkoragwo ĩ hũthũ. Mũndũ wainũkagia mũtu rĩu ndainũkagia, mũndũ warutaga wĩra wake rĩu ndarutaga. Koguo nĩ tuge atĩ nĩ kĩbarũa kĩnene mũndũ akoragwo nakĩo, tondũ nĩwe maũndũ mothe, kũmũruta ũrĩrĩ nĩwe, kũmũhe gĩa kũrĩa nĩwe, kũmũtwara kahinda nĩwe. Koguo nĩ mathĩna maingĩ mũndũ ageraga ena mũndũ ta ũyũ, no Ngai nĩ aheaga hinya mũndũ o mũthenya o mũthenya. Gũkĩrĩ ũguo mũmbunge wa Mathioya Peter Kĩmari na mũnini wa kamĩcina mwena wa Mathioya Kipchumba Ruto nĩmaikĩtie ihoya kũrĩ mũingĩ rĩa kwagaga gũthutũkanagia na kũhithaga andũ arĩa mena mawathe. Mũndũ wĩna mawathe ti kuga ti mũndũ onake no ahote nginya gwĩkaga ona tũmaũndũ twake haha na harĩa. Twanona ona andũ marahũra nginya mabiacara manene arĩa mena mawathe. Koguo ithuĩ tũkũria andũ arĩa mena mawathe matige kũhithwo na twĩtĩkĩre ũguo tũhana. Na gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩa mawathe tondũ amwe hihi magĩte nĩ ũndũ wa accident. He mũthuri wĩ harĩa atwĩra arĩ kwa jeshi na magũrũ make mekire atĩ e kũu o akĩrutĩra o akĩruta wĩra. Wale ambao wanaficha watu hao walemavu, tunatoa wito wajitokeze ndio wapewe wheelchairs so that watu wetu wapewe dignity, wapewe wheelchairs, watakuwa wanatembea, they'll behave like human beings na dignity yao ita improve. Onao andũ a wendi mwega nĩ morĩtio gũteithagĩrĩria andũ ta aya rĩrĩa marabatara ũteithio. Niĩ no njikie rĩtana kũrĩ andũ arĩa maiguaga mũthuri nĩ ora, mũthuri nĩ arwara akora, tondũ mũthuri ũyũ araunĩkire magũrũ ahũrĩtwo nĩ nduthi. Aramũtiganĩria thibitarĩ na auga atĩ, arauga atĩ ndakorire mũthuri mũrwaru na aramũtigania thibitarĩ na rĩu arĩ thibitarĩ Nyĩrĩ. Niĩ ingĩra atumia ta acio atĩ angĩkorwo mũtionanire na mũndũ e mũrwaru, ndũkanetĩkĩre kũmũtiga nginya hĩndĩ ĩrĩa ena thĩna. Koguo nyitanagĩrai mathĩna-inĩ me mothe na Ngai no arĩtũrathimaga. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩrĩa-inĩ Mathioya kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Zenye mnafanya.